Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩangage Kiharu nĩkuo mũbango wa mwaka ũyũ wa kũhe arutwo irio tabanĩirio. Arutwo makĩria ma 7,000 arĩa mareka igeranio cia KCPE na KCSE mathukuru-inĩ ma mũthingi arĩa mekũgunĩka nacio. KCPE nĩ thikũ ithatũ na thikũ ici ithatũ nĩ cikoragwo cia bata mũno, tondũ mwana ũcio no agwe tondũ wa kũhũta kana agire kũrĩa mũciĩ. Nĩkĩo twanyitanĩire na aciari tũkaruta niĩ mwena wakwa ngaruta mũcere, nao aciari makaruta mboga, na tabarĩra ĩno nĩ ĩteithĩrĩirie mũno tondũ nĩ tuonete ciana citũ igĩka igerio tũkona improvement. Mũbango ũyũ na ũrĩa wambĩrĩirie mwaka wa 2013 gĩkinyanĩrio nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega ũrongoreirie kũiganania arutwo othe hĩndĩ ya kĩgeranio na kũnyihanyihia thabarĩ cia arĩa mainũkaga mĩciĩ mathaa ma ranji, ũndũ ũrĩa ũgũteithia kwandĩkithia maumĩrĩra mega igeranio-inĩ. Twanjĩrĩirie na thukuru itarĩ nyingĩ mũno, no twakinya tuona thukuru ciothe cina mathĩna mau, tũkiuga tũrĩneaga thukuru cia primary na cia secondary, no mũthĩ nĩ tũkũneana ngunia 230 nĩcio cigũtwarwo, na nĩguo magĩũka kũrugio next week othe makorwo na irio. Aciari nĩ mahĩmbĩirie mũbango ũyũ makiuga nĩ maũrĩtwo mũrigo wa kũruta mbeca cia irio rĩtana rĩ kũrĩ andũ angĩ a wendi mwega kũnyitĩrĩra arutwo na njĩra citiganĩte. Koguo rĩtana rĩrĩa ingĩkorwo narĩo kũrĩ andũ aingĩ no moke mateithĩrĩrie at least founder kana mwanjĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ, so that we can be able kana tũhote gũkorwo ciana citũ ikĩrĩa kana igĩkorwo igĩikara maica mega hĩndĩ ya mareka kĩgeranio kĩao. Tondũ ndikũruta mbeca nyingĩ, ngũruta nini cia kũgũra gĩtũngũrũ na mboga na ndengũ, na tũgakena na tũkamũcokeria ngatho. Onayo thirikari nĩ yũrĩtio kwambĩka ũheani wa indo iria cihũthĩkaga nĩ arutwo magĩka igeranio ta mĩkebe, clipboard gatagatĩ ka aingĩ, kuona atĩ arutwo othe mahotaga kwĩgũrĩra. Nĩ agĩrĩirwo kũrora hĩndĩ ĩno ya igerio rĩ, nĩ agĩrĩirwo gũteithĩrĩria nĩguo ciana igakorwo na irio na iria twĩtaga stationery, benjũ na karamu, nĩguo tũigananĩrie ciana ici igĩka igerio. Ciana ciothe cingĩneo mũiganana wa maũndũ mothe, ciana ciothe cia gĩcagi na cia taũni na iria ciĩ private, tondũ ithuĩ tũndiraga mũno na cukuru cia mũingĩ, na ciaigananĩrio nĩ cihotaga kũ-perform wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kiharu, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.